Ibeyo ici iria ikoragwo cia gutuga bonge ciotungata kuri muingi iria ciikite wega o mwaka mambura-ini maria mabaragiririo ni bonge ciotungata kuri muingi na iria cia andu kiumbe kuma Afrika ya irathiro. Gicigo kia umbunge kia Thika kaunti-ini ya Kiambu nikio kigwatĩirio botani uyu wa gukorwo kibotete gutungata mbeca cia kigina cia ukuria wa matura na kuretera aikari makio maundu mothi wa na mbere. Korwo wona utungata wage kuona we witungatira woni utungata ugitungatira muingi undu ucio ni uri kirathimo ona maitho-ini ma Ngai. Hindi wira wajia tuguthie na mbere kunyitana mbemwe ndikoragwo ina hinya kuikara uri na mbemwe niguo wira na ni tuguikara turi na mbemwe kinya kahinda karia tugurikia wira witu 2022. Agikathiriria kamiti iria ikoretwo igitereba kigina giki mumbunge wa Thika Patrick Wainaina ugite gicigo kia umbunge kia Thika kiabetwo ciringi milioni 45 cia maundu mothi wa na mbere bajeti-ini ya mwaka wa 2018 mwaka wa 2019 akiuga nyundu wa kwiyeberania na uteti na gutungatira muingi nikio megwateire ubotani uyu. Mbeca iria tuhotaga kurutithia wira ni milioni 45 na ndarora uria mbeca icio ciikite miaka 2 na nuthu ni wira munene muno makiria. That means korwo andu aria mari mbere yakwa ni marutaga wira uguo riu turaruta Thika ingicenjetie igacenjia biu kaimana na ni twiriririe gwikira muingi wa Thika ona makiria ya uria twikite na turameka turi ndungata ciao twinyihitie. Gicigo kia umbunge kia Thika kibuthiretwo ta kionereria kuri icigo 290 guku bururi-ini kuria makiria ma ikundi 100 kuma Afrika ya irathiro inyitete itemi ibeyo-ini ici iria ciarugoririo mwaka-ini wa 2002. Ngeribotera Inoro TV Njetago Masi Wadia wa Muriithi. MP Thika Patrick Wainaina, thank you so much indeed.